Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tafarire eno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Tarora mundu ucio muriganitie umwire karibu sana thiini wa Theophilus Church itura ria Njathaini. Niki muragucia horo mwire karibu sana Theophilus Church itura ria Njathaini. Twi thiini wa covenant prayers na twi thiini wa kigongona-ini kia Ngai na twi thiini wa wira-ini uria Ngai witu atuhete na agatwihokera. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hinya na Ngai witu ni mwihokeku muno na tukirikiriria kana tukiharuruka thiini wa thiku 40 tutiguthukia kariko gaitu na Ngai. Tero cio muriganitie ni ndiguthukia kiriko giakwa na Ngai. Mwire na hinya. Mwire na hinya. Bwana asifiwe sana. Muthamaki mathi, uthamaki wa Amerika na uthamaki wa UK ni uhandite igongona nditu muno thiini wa bururi wa Kenya ciohoi wa mihianano na tutire thiini wacio. Bwana asifiwe sana. Tutire thiini wa maroyo family ithue, tutire thiini wohoi wa mihianano ithue, na ciana citu itigwikirwo mikuha mwiri tondu ni turugamitie uthingu na utheru no horo uria wi wama. Ni mwaigua tori cio muriganitie ni waigua we. Bwana asifiwe sana. Mweri 13 mweri wa kenda ni twathomire mahoya-ini ma rucini thiini wa Jeremia 18 muraini wa 18 na ngimwira ihinda ni ikinyu kanitha wa Ngai uhinyiririo ihinda ni ikinyu kanitha wa Ngai uhatiririo
ihinda nĩ ikinyu ahoi Ngai merigwo na mage kwĩmenya na mage gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda tumenye igongona iria iratungata Ngai ũrĩa we, na igongona iria iratungata nĩgetha ikenie athamaki a thĩ, na igongona iria iratungata nĩgetha ikenie mabũrũri marĩa matũrigicĩirie. No we wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia na gũtarĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ũguo twĩ thĩinĩ wa covenant prayers tũroiga tũtigũtungata Ngai nyeni. Nĩigana megwĩtĩkania nani ũguo? Nawe ũthiĩ wethe magotoni marĩa momũ wĩkĩre na gũkũ nyunjurĩ tondũ ibũko nĩ ũgũtũngana nacio. Bwana asifiwe sana. Weterere gwĩkĩrwo ngathĩti-inĩ, weterere kũingatwo kanitha, weterere kũingatwo gĩikaro-inĩ gĩaku, tondũ nĩ warega kũinamĩrĩra mũthamaki wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki wa thĩ tũtikũmũinamĩrĩra, na nĩwe Saitani, na andũ arĩa maretongia na ũthamaki wa nduma metongie naguo. Ithuĩ hinya witũ umĩte kũrĩ Ngai. Tũtikũrũmĩrĩra maroyo family marĩa matongoragia thĩ, tũkũrũmĩrĩra royal family ya matu-inĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Family ĩtacenjagia, family ĩtarĩ mũthutũkanio wa iruka, na family ĩtarĩ guoya. Tarora ũcio mũriganĩtio mwĩra nĩ waigua we. Ndũgatinde ũgĩetherera marĩtwa nĩ mũmoĩ wega, nĩ Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, na mũtumia etagwo Wangari, na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo wa Ngai, na nĩ njũĩ ngakuo rĩmwe, ngatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Na ndiramwĩtigĩra thamaki a thĩ, ona muoka kũgũra ciana Kenya, tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tũtirĩ ngwatanĩro, ona atungatĩri othe mamũrũmĩrĩra nĩ tondũ wa mbahaca ndune. Niĩ ndirĩ hau, andũ aya mĩhothi yanyu nĩ njiganĩte. Mwathani arogocwo. Tahumbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:12. Maũndũ ma matukũ ma tene na gĩthũngũ rĩtagwo atĩa? 2 Chronicles. Ĩna gĩthweri we ũrĩa ũkũgĩta nĩ bata nĩ andũ makĩnyite. Ĩna Gĩkũyũ, ĩna Kĩnjaruo, ĩna Gĩikamba. Ngai. Bwana asifiwe sana. Tero ũcio mũriganĩtie, karĩko gakwa na Ngai ndingĩthũkia. Mwĩre na hinya, niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, na ndikũhingithio rathi mũhuro wa riũa. Ũrĩa ũrahingithio nĩ athamaki nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Ũrĩa ũrahingithio nĩ anene nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Na ndigwĩtigĩra, ngũmia mũtwe ta Gĩthirĩ wa Waithĩra. Mũnjĩte rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, kamũhanaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩigua mũndũ ũragwĩta rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ, ona ndagũthũire, nĩ akwende. Haleluya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa 2:12 kwambĩrĩria 1 atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, ugai atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki, ũthikĩrĩrie mũno atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wa Rehoboamu wehandire ũkĩrũma wega, ona akĩgĩa na hinya-rĩ, agĩgĩtiga kũrũmĩrĩra watho wa Jehova. Nao Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ ũcio. Ugai wũi.
Jeroboamu agietha kuingira wabici, ethaga na Bwana asifiwe, Mwathani arogocwo. MCA agietha kuingira wabici ni Mwathani arogocwo. Mutikuga ameni. Governor agietha kuingira wabici ni Mwathani arogocwo. Githiri akienda giti kia Bishop Mwathani arogocwo. Niki Reverend Lecho toti muitirie maguta ma Bishop, akienda maguta ma Bishop ni Mwathani arogocwo. Chairman wa Munanda akienda giti gia chairman wa Munanda, atanagiikarira akihoya kura no Mwathani. No riria thamaki we handa na riria giti kia gacira gio thamaki, mundu uyu gwitwo Rehoboamu, uthamaki wake wagacira na we handa wega, akigia na hinya, akigia na igweta, agitiga kurumirira maundu maria monagwo mari mega ni Jehova, agitiga kurumirira watho wa Ngai. Wa mbere akiongerera atumia, wa keri akihatiriria thini, wa gatatu akigarura Aisiraeli othe na magituika akumuinamirira na kumwambararia ta Ngai. Ni muranjigua? Bwana asifiwe sana. Nyuraigwa to guturwo ni haha, nyuraigwa to rahiukanda. Muthamaki uyu wetagwo Rehoboamu, uthamaki wake riria wehandire ukiruma wega, ona akigia hinya ri, agitiga kurumirira watho wa Jehova, agitiga kurumirira uge wa Ngai, akiambiriria kuna maathani 10 ma Ngai, akiuna riathani ria ndukanaia, akiambiriria kuiya, akiuna riathani ria ndukanatharania, akiambiriria gutharania, akiuna riathani ria ndukanacumikire, akiambiriria gucumikira, akihatiriria atumia ndigwa, akihatiriria athuri a ndigwa, ciana ikineanwo thamaki-ini wa nduma, uthamaki wothe ugikorwo wi moko-ini make tondu ni wehanda wega. Nario Isiraeli riothe ligitahwo na likigaruruka, likiambiriria kuina rwimbo ruria muthamaki Rehoboamu ainaga. Ngai arogotigithukania no thamaki unite watho wa Ngai. Ngai arotigithukania kigongona giki na Aisiraeli aria mamuritwo na magaitiririo maguta, no ni marumireire uthamaki wa Rehoboamu ni tondu ni ugacirite. Ngai uria wonaga hitho-ini, bururi uyu nduri moko-ini ma athamaki, nduri moko-ini ma magavana, nduri moko-ini ma maseneta, ona nduri moko-ini ma andu aria mari igweta na aria mari hinya. Ndawathiriria gukorwo wi guoko-ini kwa Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Bara ciothe ingithugundwo ni andu aria mari igweta na aria mari hinya, Ngai uria uturaga muoyo arocigarura muthenya barigici, arocigarurania ndama iria ciothe cikareirwo metha-ini na makambia gutindika imwe kwa imwe. Ngai arotuma ciambiririe gucoka na thutha, ni tondu thamaki wa Rehoboamu ona agacira ikarire giti wega. Mwathani arogocwo. Ngai wa Isiraeli ndari hindi ya gucenjia. Ona Alawii magarurwo na magaruruke, ona hunjia meigweta magarurwo na magaruruke, Ngai uria twendete ndari hindi ya gucenjia. Turagia kariko nawe muthenya wa umuthi Mwathani, ona makanitha mothe mangeuguka marare UK moiga mari na magerera Royal Family, ithuĩ tũtikũmĩinamĩrĩra. Ona makanitha mothe mangĩgarũrũka mathire kwa Biden moiga nĩwe tũgũtua Ngai witũ, tũrĩa Danieli erirwo ndario nĩwe Ngai, ithuĩ tũtigũkũinamĩrĩra ona wakorwo wĩ bũrũri ũrĩa mũgacĩru. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikũmũinamĩrĩra. Haleluya. Tondu kiriko giakwa nanga, nawe Ngai wa iguru ndukanae kundiganiria.
na thuri aya na atumia ndukanamagererie ruo-ini hindi ingi kigongona giaku gikigerera thina-ini ndukamagererie thina-ini nĩ tondũ wa kwaga kũinamirĩra thamaki athi nĩ tondũ wa kwaga kũinamirĩra andũ arĩa marĩ igweta Mũthamaki Rehoboamu ũthamaki wake wagacĩra ona Isiraeli yothe makiambĩrĩria kũinamirĩra mĩhianano makĩriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa we wĩ Theophilus arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na arĩa mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya andũ arĩa hũthũ na andũ arĩa marĩ hinya mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai mũtikae gũcenjia Ngai wanyu haleluya ona ingiuma haha njanjoywo ta ciamĩra we ndũgacenjie nĩ niĩ ngũnyitwo tiwe nĩ niĩ ngũhingĩrwo tiwe no kiugo kĩa Ngai ũyũ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩnyitĩka na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩhingĩrwo no thamaki wagacĩra wa Rehoboamu tũtikũinamĩrĩra thamaki wa thĩ na arĩa mataũraga na gĩthweri magatũma mũgerie gũtaũra narua tondũ rete gũthoma raini ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũranyitanĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ nao Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ twĩ hamwe. Aisiraeli othe magĩkorwo me hamwe nake ũhoro-inĩ ũrĩkũ? Ũguo hatirĩ mũndũ watigarĩ no mũhĩrĩga wa Lawina nĩwe kĩgongona kĩa mũhĩrĩga wa Lawina nĩ gĩkĩ gĩtirĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria wega ũigue kamũra-inĩ ga kerĩ gũgĩgĩkinya atĩrĩ atĩ mwaka wa 5 ĩrĩa Rehoboamu akorirwo athamakĩte Sisaka mũthamaki wa Misiri akĩambata akahũrane Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ena ngari cia ita 112 ona andũ 60,000 arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi. Nĩ ũndũ andũ akuo nĩ magararĩte watho wa Jehova. Nao andũ arĩa matwaranire nake moimĩte Misiri, Alubi, ona Asuki, ona Akusi matiatarĩkaga. Ugai matiatarĩkaga. Nĩ ũrĩa mekĩte atĩa? Nĩ ũrĩa marĩ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mĩaka ĩno mũndũ ũyũ gwĩtwo Rehoboamu akorirwo athamakĩte Sisaka mũthamaki wa Misiri akiuga nĩ ngwambata thiĩ ngahũrane na Jerusalemu. Ang'ethera itũũra rĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Danieli akĩrĩra mũno na ruo rwarĩ rwana tarwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru andũ arĩa Ngai atene arĩa Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu yoero nĩathĩnjĩri Ngai Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria arĩ oiki maĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Tabai mutigana na masini hanini. Danieli akĩrĩra mũno nĩma marĩguo rwarĩ rũnene rwa
Ngai nogua kirakara kimatianĩria arĩ oiki mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Ndĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onogua kĩrakara kĩmatianĩria marĩ oiki magĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma ruo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ. Ngai onogua kĩrakara kĩmatianĩria arĩ oiki mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru. Bwana asifiwe sana. Sisaka akiuga ambata ku athiĩ kũ? Nĩkĩ ang'ethera? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai? Mwathani arogocwo. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai eka atĩa? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai ang'ethera. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ athiĩ kũng'ethanĩra nakĩo. Oimĩte itũũra rĩa Misiri, itũũra rĩa ũkombo, itũũra rĩa ũhoi wa mĩhianano, itũũra rĩa kũninwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Akiuga nĩ ekwambata athiĩ akahũrane na Jerusalemu. Na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa arĩ naguo, nĩ tondũ wa ũtonga ũrĩa arĩ naguo, nĩ tondũ wa ngari iria arĩ nacio, na nĩ tondũ wa igweta rĩrĩa arĩ narĩo, andũ othe makĩona Sisaka nĩ egũto. Sisaka nĩ egwĩka atĩa? Mwathani arogocwo. Sisaka nĩ egwĩka atĩa? Hinya ũrĩa ũratorania mbara ti wa makari maya manene, ti wa mĩgũnda mĩnene, ti wa mbeca nyingĩ. Mwabatara gũtorania mbara nĩ itũũra rĩa maru, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩratoria mbara mũhuro wa riũa tiga kiugo, tiga ũthingu na ũtheru na ũhoro. Tũgĩe kĩrĩko hamwe na inyuĩ, na tũgĩe kĩrĩko hamwe twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tuge Jehova, tũtikuma watho-inĩ waku, tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku. Ona thĩ ĩno yothe yagarũrũka, ona mabũrũri mothe magarũrũka, ithuĩ tũtikuma watho-inĩ waku, tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku, tũtikũinamĩrĩra ngai ici cia mĩhianano, tũtikũhoya ngai ici ng'eni. Mwathani arogocwo. Tũtigwĩtĩkania na arĩa marahingio rathi wa Jesũ gũka kũgĩra kanitha, tũtirĩ ngwatanĩro nao. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Tũigua mũndũ ũyũ arĩ na ngari cia ita 110 ona 60,000 arĩa mathiaga mahaicĩte kĩ? Nĩ ũndũ andũ akuo nĩ magararĩte watho. Bwana asifiwe sana. Nĩ magararĩte watho wa kĩ? Nao andũ arĩa matwaranire nake moimĩte Misiri, Arubi, ona Asuki na Akusi matiatarĩkaga. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue, tohe harĩa ndĩrenda tũkinye. Nake agĩgĩtunyana matũũra mairigĩtwo marĩa marĩ ma Juda, agĩcoka agĩkinya Jerusalemu. Mwathani arogocwo. Ũũ nĩguo mũthamaki ũyũ agerire njĩra ĩno ya kũgeria kũhatĩrĩria andũ a Ngai, agĩtonya matũũra marĩa mairige. Na ndĩmwĩraga mũkoiga ndĩraria na thimo. Agĩtonya matũũra marĩa mairige, akĩamba agĩtunyana. Tondũ thamaki nĩ ũgacĩri, akĩamba agĩka atĩa? Na matũũra macio mairige, andũ macoketio na thutha magacoka matũũra marĩa mairigũrĩre. Bwana asifiwe sana. Matikoragwo na wathani na matikoragwo na sei. Mũndũ wa kũigua eke atĩa? Mũndũ wa kũnyita eke atĩa? Mwathani arogocwo. Haleluya. Matũũra maya marĩa mairigĩtwo ma Juda, mũthamaki ũyũ akĩmatunyana.
mĩgũnda ĩrĩa mĩnoru nĩ ĩgũtunyanwo, matũũra marĩa magĩrĩru nĩ megũtunyanwo, ithaka iria thaka na iria noru nĩ igũtunyanwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Athĩrĩria ũũgĩ waku arĩa maciarĩtwo na ũhoro wa ma matimakaga na matirĩ guoya yathingu matinaina meragwo nĩ kĩhoto umĩrĩria inde yaku. Bwana asifiwe sana. Amen. Nake agĩtunyana matũũra marĩa mairigĩtwo marĩa marĩ Juda, agĩcoka agĩkinya Jerusalemu. Ngai wakwa, mwathani wakwa ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, andũ aya mũndũ neanĩte title deed yake ĩ bengi, logbook yake ĩ bengi, ndũkareke andũ maremwo nĩ kũrĩha mathirĩ maya, tondũ target nĩ increment yongerereke mũno, interest yongerereke mũno, mũremwo nĩ kũrĩha manyũmba manyu menderia andũ arĩa marĩ igweta. Na mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Na nĩ njũĩ angĩ no kũng'ethia nyũmba kwendio no yage gũkĩra handũ ũmũthĩ, no rũciũ nĩ ũkandirikana. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, na rĩrĩ ta thikĩrĩria, Semaia ũrĩa mũnabii agĩthiĩ Jeroboamu ona harĩ anene a Juda arĩa monganĩte Jerusalemu nĩ ũndũ wa Sisaka, akĩmera atĩrĩ, Jehova oigĩte ũũ atĩrĩrĩ, nĩmũtiganĩte na niĩ, na tondũ ũcio niĩ ona niĩ nĩ ndĩmũtigĩte mũhũrwo nĩ Sisaka. Mwathani arogocwo. O ikarĩte thĩ-rĩ, tambararia moko maku na igũrũ. Ngai nĩ twagĩa kĩrĩko nawe, tũtigũgũtiga, ndũkareke tũhũrwo nĩ Sisaka. Ũyũ wambatĩte akang'ethanĩre na kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ tũgũgũtungatĩra. Mĩbango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ Sisaka, Ngai tũbangũrĩre, Ngai twehererie. Sisaka ũyũ ũragia thĩni, ũyũ ũragia matũũra marĩa mairige, Ngai twehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtigũtigana nawe Ngai, tũtikuma njĩra-inĩ ciaku Ngai, nĩgetha ũtũtoranĩrie mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtũĩ nĩ twĩhĩtie, nĩtumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩtũthũkĩtie karĩko gaitũ nawe, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma mũndũ mwaganu, nĩkĩo tũrekereirie moko-inĩ ma andũ aganu, no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũtigũthũkia karĩko gaitũ nawe, tũtigũthũkia ngwatanĩro itũ nawe, tũgũikara ũthingu-inĩ waku, tũgũikara ũtheru-inĩ waku, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ. Ti-itherũ nĩ tũumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ tũtiganĩte nawe Ngai, na nĩkĩo tũtigĩte nĩgetha tũhũrwo nĩ Sisaka. Nĩ twahera Ngai, nĩ twahera Ngai, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũhonokie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Amen.
riu nĩ ihoya ĩro cio mũriganĩtie. Ngai nĩ aigua ihoya rĩu. Ngai nĩ atũthikĩrĩria atĩ tondũ nĩ tũtigĩte Ngai nĩkĩ atũrekereirie moko-inĩ ma mũthamaki ũgwĩtwo Sisa. Aisiraeli matiga Ngai, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ na tha, marekereirio moko-inĩ ma mũndũ, haleluya, ũtaramakio nĩ ũthĩnjĩri, ũramisi ũcio ũthĩnjĩri ũrĩa ekwenda. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie kaĩ nĩ ndĩraigua ĩ, no mũthĩ ona nĩ kĩhũthahũthũ nĩ ndĩranyita, ndĩrongerera 1+1 anja ndigũkwĩra, onawe wĩyethere anja. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiũkire covenant prayers? Haleluya. Ithuĩ tũtikũhoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma, na inyuĩ mũtikũhingithio rathi ũrĩa ũrahinga. Inyuĩ mũrĩ a ũthamaki wa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũka. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Nĩ mũnogire? Nĩ mũnogire? Tarũgamai na igũrũ hanini. Haleluya. Andũ arĩa athingu na oreri, mengoro njega ciũire tha, Yeme ciao itarĩ njambania, akĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Yehova mama na riũa rĩkĩratha, rĩrathaga tumegathira, andũ othe makarĩkenera, ũthikuaga ta itu rĩrĩa mbura, anabii othe na atubu othe moragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri itigathagio. Ũthithuni ũthamaki wakwĩhoke, kana wale amari uthu na uthingu, nani mathũire rohama, roigire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ inyuĩ metagwo mĩigua, andi marĩ maũgĩ wothe wa karabia, meninaga noguo magakua, meciria mao magathũka, otha manyamu ngoro ciao ikarũra, gũkĩra nyũmba na wale amari uthu na uthingu, na nĩ mathũire rohama, roigire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ metagwo mĩigua, na nĩ mĩigua, na wale amari uthu na uthingu, na nĩ mathũire rohama, roigire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ metagwo mĩigua, na nĩ maigua. haleluya. Mwathani arogocwo. Amen. Ndenda ũthikĩrĩria kĩbungo kĩu wega. Haleluya. Na wini ũrorete mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre na wale amari uthu na uthingu, Na nĩ mathũire rohama, roigire metagwo ithuki, na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ metagwo mĩigua,
meciria mao magathũka. O tamanyamu ngoro ciao ikarũra gũkĩra nyongo. Kĩrathimo kĩao nĩ gĩkĩ, kĩrĩa marathithĩire, maigai rĩrĩa makagaya, arĩ Jehova. Marakara mayu ona kĩrume. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. ndurarora mundu ucio wega mwire ndenda gukurutira uira wa hari okuhonokera mwire na hinya ndenda gukurutira uira na nguririkania okorwo ni uriganirwo tondu wa uremi waku we ni urekereirio moko-ini ma Sisaka tondu waku na kariko gaku na Ngai ni urekereirio moko-ini ma Sisaka na agagutunya kiria gigiaku nikio tahitwo mugunda nikio gutahwo mugunda nikio gutahwo ngari yaku no wenda kurathira tondu wa hari uri Ngai uyu ni egukuhotanira ndwitahwo mugunda we ndwimomorerwo nyumba we ndwitunywo ngari yaku we tondu ni ukuigua watho wa Ngai muti uria wambirwo mwathani gitina-ini Harĩ wonokio ioe mai magwithamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. inyai hau ati uthingu ni uthamaki muiganu wa gwika atia hena bata wa gukiinamirira uthamaki wa thi angikorwo uthingu ni uthamaki muiganu wa kwihokeka na ndugugutunya kindu giaku gia kariko na Ngai uguikara uthingu-ini angikorwo uthingu ni uthamaki wa kwihokeka wona waikara haria hari uhonokio haria thakame itikite mirimu iyo ndigagutange gia kariko na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kugia kariko na thamaki mwathani arogocwo angikorwo thingu ni uthamaki munene wa kwihokeka tiga kunyaririka meciria ni ciana o haria getina-ini haria hari uhonokio no kugia kiriko naho uge uthamaki uyu wa kwihokeka uyu uteguikia ciana njohi-ini uyu uteguikia thuri umaraya-ini uyu uteguikia ciari merimu-ini uthamaki-ini uyu wa kwihokeka niguo ndamukira thiini wa ritwa ria Jesu na ndagia kariko na Ngai haha ndiku muti uria wambirwo mwathani gitina-ini Harĩ wonokio ioe mai magwithamba mehia mathire ũthingu nĩ ũthamaki wa kwĩhokeka. haleluya. Amen. rurĩrĩ rwa gĩkũyũ athuri na atumia na anake na airĩtu na ndĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũu Ngai ũtũririkane na ũtũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Na haha gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ haha harĩ ũhonokio Ngai honokeria rũrĩrĩ rwakwa rutikae kuhingwo maitho ni itonga rutikae kuhingwo maitho ni utonga na nituragia kariko nawe na tutwikuma kariko-ini gaku nawe ati gutire hindi tukuinamirira mihianano gutire hindi tukuhoya Ngai nyeni tondu ni twamenya uthamaki uria tubatie ni kwihoka ni wothi alafu mundu wina giko ugai mundu wina giko kiogo
kĩoragũri, kĩohoi wa mĩhianano, o haha mũtĩ-inĩ ũyũ he maĩ ma gwĩtha, alafu wethamba na maĩ marĩa maroimire mbaru-inĩ ciake, ũhutie nginya thakame ũinũke nayo. Amen. Tondũ thakame no njigũkĩ mũtharaba-inĩ, thakame no njigũkĩ, nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Ũguo tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya Ngai nyeni, nawe mũthamaki Sisaka ndũgũtũnyita mĩgwate, nĩ twarega kũnyitwo mĩgwate, nĩ twarega kũhũrithanio mĩtwe, nĩ twarega kũhatĩrĩrio na ũthamaki wa dictatorship thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ twarega, nĩ twarega. Na asifiwe. Gaka maheire anga ndikaiguĩke, nĩgoka wega. Bwana asifiwe sana. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo gĩtina-inĩ arĩ ũhonokio, ĩyoe maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire, mũthinguni ũthamaki wa kwĩhokeka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Twĩra-inĩ ya kaigana na ndĩrenda tũthome rĩu tũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Mũtikũhũrwo nĩ Sisaka. Ngai ndũgatũtige tũhũrwo nĩ Sisaka. Sisaka no atũhũre na mathĩna maingĩ ma rũthũro rwĩhithĩte. Hũthĩra gaka morio, gaka gathũngũ ndũkĩrute. Mũtĩ ũrĩa wambĩirwo Mwathani. Hallelujah. Ĩyoe maĩ ma gwĩthamba, mehia mathire, mũthinguni ũthamaki wa kwĩhokeka. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mũranjigua andũ arĩa mũrĩ nja? Nĩ mũranjigua andũ arĩa mũrĩ kanitha thĩinĩ? Andũ arĩa marĩ Theophilus TV nĩ mũranjigua hihi? Arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa online nĩ mũrathikĩrĩria na nĩ mũranjigua? Ugai ithenya-inĩ rĩao. Ugai nĩ twametĩkĩria. Twetĩkia nĩ maraigua na nĩ marathikĩrĩria. Na tuoiga atĩrĩrĩ, gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũyũ he maĩ makĩ? Na ũthingu nĩ ũthamaki wakĩ? Nĩ ũthamaki wakĩ? Na mũrehoka ũthamaki wa thĩ wakĩ? Ũthingu nĩ ũthamaki? Na hau hena maĩ ma gwĩtha? Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa ũira ũrĩa ũrutaga ũkoiga Jesũ nĩ Mwathani, maĩ macio nĩmo wĩthambĩte namo, na nĩkĩo ũrona ũkengete ũguo. Ta rĩu mũndũ ndangĩciria wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo, no nĩ tondũ wa gwĩthamba na maĩ marĩkũ? Haleluya. Tũrĩthiaga tũkahatĩrĩrio mwena ũyũ nĩ Sisaka, Ngai akaingĩra thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ yanyu, mawaru magatunguha mũkarĩa merĩ, rũgendo rũgathiĩ kana rũkahũtha, no karura haha ta wĩhakĩte maguta, tondũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia. Ugai ameni. Ũrĩhatagĩrĩrio mwena ũyũ ũkĩendia matauro, ndũrabatara kwendia igana rĩmwe, ũrĩendagia tauro ĩno. Haleluya. Ũkĩinũka ũkainũka na gakuota na kamũtu ga kiro ĩmwe, mwarĩa mũkahona na mũgathakara, ona mwahumba nguo cia kĩbaũ cirĩhanaga ta ciumĩte Takĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na ndaratũtĩra maũthĩ. Ngai ndaratũtĩra maũthĩ. Ugai ameni. Ũguo Sisaka
ona wanyarara kĩgongona kĩa Ngai, ona wambĩrĩria kũnyarira makanitha, aya ti anyarire nĩ Ngai wao, aya ti anyarire nĩ Ngai wao. Ugai ameni, ugai Ngai witũ ndatũnyarirĩte, na Ngai witũ ndatũthũire. Ona waiga nĩ ũkũng'ethanĩra na Jerusalemu, ona waiga nĩ ũkũng'ethanĩra na igongona cia Ngai, thikĩrĩria ngwĩre, haha gĩtina-inĩ nĩho hena maĩ ma gwĩthamba, na nĩho thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ũrĩtũnyariragĩra haha, tũkorĩra ũthingu-inĩ wa kwĩhokeka, ũthamaki wa kwĩhokeka, ũthamaki ũtarĩ wa hongo, ũthamaki ũtarĩ wa mahaki, ũthamaki ũtarĩ wa kũragana, ũthamaki wa kwarahũra. Twetereirwo mathibitarĩ atĩ nĩgetha mũrĩhe goro, ndaimono ciĩtongie na mbeca cianyu, mũkahona na mũgatũra wega, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa twendete, na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Rĩu homona nĩ gũthira, tondũ ũrĩa thibitarĩ igĩte, ona malaria nĩ megwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Ona kansa nĩ igwĩka atĩa? Ona marĩgwĩtaga magakwĩra na werĩ, githĩ tũtierĩtwo warĩ na kansa? Yarĩ na nyũkwa, niĩ ndiarĩ werĩ, githĩ gũtirĩ hĩndĩ wokĩte na tũgakũhe kandi ya arthritis? Tuohorirwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ona tũgũthiĩ, ona tũgũthiĩ, tũkũhota gũthiĩ, ona kũrũgĩra Jeho, ona kũinĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Mena rekodi cianyu na mabangĩte raini, mĩrimũ ĩrĩa mũkũrwara na ĩrĩa mũrwarĩte, nĩgetha make mathibitarĩ manene, no tondũ nĩ mwataũkwo na mwagĩa kĩrĩko na Ngai, na mwataũkwo maĩ marĩa maitĩkire mũtharaba-inĩ, wĩra wamo nĩ ũrĩkũ, na watua matua woiga haha harĩ maĩ ma gwĩthamba, nĩmo gwĩthamba namo, amũkĩra hinya mwerũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre maĩ maya matirabatara detergent, matirabatara mathabuni, kana marabatara? Haleluya. Matirabata. Ũguo wethamba na maĩ maya, ona ũtarĩ na gathabuni, nginya thigino ndũngĩnunga. Ugai ameni. Mũndũ wa gũtaũkwo eke atĩa? Nĩ mũraigua? Twĩ hamwe? Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya gatandatũ, na ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. Hĩndĩ ĩyo anene a Isiraeli ona mũthamaki magĩkĩnyihia. Ugai atĩrĩrĩ, nao makiuga atĩrĩ, Jehova nĩwe mũthingu. Anĩrĩra uge Jehova nĩwe mũthingu. Athamaki a bũrũri wa Kenya, na anene a bũrũri wa Kenya, atongoria a bũrũri wa Kenya, ihinda nĩrĩgũkinya muge Jehova nĩwe Ngai, muge Jehova nĩwe Ngai. Mũtige mbara cia ũrimũ, mũtige wana, muge Jehova nĩwe Ngai. Na mũgĩkinya hau rĩ, tũtigũkorwo tũmwĩrĩte. Mbara rĩu ĩtuĩkĩte ya ciana na athuri social media-inĩ, tondũ Kenya gũtirĩ mbici. We korwo kwĩ mbici, ugai ameni, irumi itingĩroneka social media-inĩ, no tondũ andũ matirĩ mbici rĩ, empty debe make the most. No niĩ tondũ ndĩ mbici gũthaithanĩrĩra mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, kuohora ciana ici, othe nĩ mekuga Jehova nĩwe Ngai. Nĩ mekuga Jehova nĩwe. Nĩ mekuga Jehova nĩwe Ngai. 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 Nĩ mekuga Jehova nĩwe
Haleluya. Tigai bara tuonie wendo. Tigai goikaneria ciugo nduru. Tuonie yuria tongeturia maruto thaithe Ngai. Tuonie yuria tongeteithia theni. Mahota kwirugamia. Bara cia tonua ne cia tonogia. No otonua tou. O nemeine icio. Na ikumbura Ngai. Na ciuge Jehova niwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nituratwara na andu a Ngai. Ati hindi ria Jehova onire ati nimenyihitie ri, ndumiriri ya Jehova igigikinyira Semaia, akirwo atiri nimenyihitie ndimanina. Ugai ndimanina. Munabii wa Ngai akireherwo riboti maru-ini agithaithanirira Isiraeli, akirwo nare uronaga ta mari agorokire ni mahonete hakiri, ari uronaga ta mari arwaru ngoro ri magakuania maundu ri ngoro ciao ni theru, ona to uguo tu ari uronaga ta ari o megithi moe koina ri makinya ndaci-ini ri riu maraina kanitha-ini Jesu ni tugu. Gitumi kiande Mogaza Jesu ne kodu Tamo tada ide wa meya Yao Ira Peruzani Ekanadu Twane Morata. Hallelujah. Amen. Oguo Ngai ni ekugarura nyimbo cia andu aya. Amen. Ngai ni ekugarura mĩario ya andu aya. Amen. Bũrũri wa Kenya twoiga moko-inĩ maku Ngai. Twanengera na atongoria moko-inĩ maku Mwathani. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũnene wao. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ithomo ciao. Ona aya megũthaga gĩthũri nĩ ũtonga wao. Reke nĩmĩ ciao ciuge Jesu nĩ tũkwendete. Jesu nĩ tũgũkũgoca. Haleluya. Ngai akĩra mũnabii wake, andũ aya ndimanina, mahinda manini mathira nĩngũmahonokia, nĩngũmathara moime gĩkuũ-inĩ, nĩngũmahonokia moime ruo-inĩ, nĩngũmahonokia moime mĩhianano-inĩ. Ngai tũhonokerie bũrũri ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Tũragĩa kĩrĩko na Ngai ũmũthĩ. Haleluya. Tũragĩa karĩko na Mwathani ũmũthĩ atĩ hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ ũkuonekana kaunti-inĩ ciothe, nĩ ũkuonekana matũũra-inĩ mothe. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuoneka. Nĩ tũranyitanĩra. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũgwĩka atĩa? Na Ngai atigithũkania nene na andũ arĩa anyinyi ũhoro-inĩ wa irumi. Andũ othe nĩ maheane gĩtĩ, andũ othe nĩ maiguane, tondũ rũrĩmĩ rũu wĩna ruo ti rwa kũrumana, nĩ rwa kũrathimana na kũgoca Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na wona gĩthirĩ nĩ ambarara tiga ũiru. Bwana asifiwe sana. Warĩ mũhe ihinda rĩa ng'ombe na mbũri. Haleluya. Warĩ mũhe ihinda rĩa mĩgũnda na gwaka mapuroti. Wona ngĩambatia yakwa ta ya mĩcakwe tigathe. Bwana asifiwe sana. Tigathe. Haleluya. Tero cimulieni tiga uiru. Nĩ warĩ hĩndĩ warĩ kuo. Na nĩ warĩ hĩndĩ woiga. Nĩ harĩ hĩndĩ wara. Ũgĩka atĩa? Tarĩu kwĩ hĩndĩ andũ meranaga atĩrĩ, tene manie ndarĩ mbeca. Mahĩndĩ ĩyo ndarĩ mbeca ndarĩa mũgate nuthu na soda. Ũguo mbeca ciaku ciathireire kũrĩa-inĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Andũ a Ngai mũtigateanga mahinda. Ũrĩa kiugo kĩratwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 5. Ndũgateange ihinda rĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Na arĩa marahota gwĩka wega mathiĩ na mbere na gwĩka.
Arĩa marahota gũteithia thĩni mathiĩ na mbere na gũteithia. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we. Tiga roho wa ũiru. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ugai na rĩrĩ nĩ mũkũinũka. Na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jehova onire atĩ nĩ menyihĩtie rĩ. Ugai nĩguo. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩgĩkinyĩra Semaia. Ugai atĩrĩrĩ. Akĩĩrwo atĩa? No nginya mũgĩe na mwario wa anabii. Anabii matiruganagia. Ona matiuga Jesu nĩ mũrĩithi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkinyĩra ũ? Akĩĩrwo atĩrĩ. Nĩ menyihĩtie. Ugai ameni. Ndimanina. No nĩ ngwĩtĩkĩra kũmahonokia. Matukũ manyinyi mathira. Namo marakara makwa matiitwo Jerusalemu na ũndũ wa guoko gwa Sisaka. Ugai ameni. Haleluya. Ũguo Sisaka ekumagarĩte agakanja kĩgongona kĩa Jerusalemu. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai ekwerekeria marakara make kũrĩa Kalidei, kũrĩa Humenayo, kũrĩa hoi mĩhianano. No kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohore. Ngai ndekwerekeria marakara make kĩgongona-inĩ. Ngai ndekwerekeria marakara make Jerusalemu. Ngai nĩ arega. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ ebange. Ũreciria nĩ thoni ihana atĩa? Nginya ngari ciĩba na ciĩkĩrĩtwo magũrũ matungu kũndũ itangĩkwama. No Jehova nĩoiga no, nĩ ndarega. Ndiĩtĩkĩria marakara makwa matonye Jerusalemu. Nĩ itũũra itheru. Ngai ndũgetĩkĩrie marakara maku matonye kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mathogota ma thamaki, mathogota manene ndũkareke manyarire kĩgongona gĩaku gĩtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai akĩĩra Sisaka, shida ni yako. Mji wangu wa Yerusalemu nitailinda na itasimama na itaendelea. Nitailinda katika jina la Yesu Kristo. Ũcio nĩwe Ngai. Ũguo marakara maku mũthamaki na thamaki a thĩ na anene a thĩ matikinyĩrĩire Ngai. Kĩrĩa gĩkinyĩrĩire Ngai nĩ mathaithana ma andũ aya. Nĩ gũthaithana gwa athuri, nĩ gũthaithana gwa atumia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ to nĩ twataũkwo nĩ twagĩa karĩko na Ngai. Tũtikuma ũthingu-inĩ, tũtikuma ũtheru-inĩ, na tũtikuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ nĩ tuona mũthamaki wa kuma Misiri ũyũ gwĩtwo Sisaka akiuga nĩ ngũng'ethanĩra na Jerusalemu. Agĩkora Jerusalemu ti ya kũng'ethanĩrwo nayo. Ngai agĩtiga ng'ethetie na ngari ciake cia ita. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Gaka kamũndũ ona gatangĩihũria nyama mũkuha mũgũtigwo mũng'ethetie na Ngai ndekwaga gwĩka ũrĩa arenda gwĩka nĩ tondũ wa hinya na ũnene wake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gaka gakanitha. Bwana asifiwe sana. Ona gathugundĩrwo ũru na Sisaka bange ngari ciake raini igũtigwo ing'ethetie na matereba marutĩte mũtwe nja metereirwo makũre. Handũ ha merwo makũre merwo hondokai. Jerusalemu nĩ yairigĩrwo.
Jerusalemu nĩ yairigĩrwo. Bwana asifiwe. Te Jerusalemu nĩ yeka atĩa? Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩeka atĩa? Haleluya. Kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩeka atĩa? Na makari nĩ mane. Ngai ndararũa na ngari. Haleluya. Tero cio mũriganĩtie nĩ itũũra rĩa maru rĩgũkũrũĩrĩra. Nĩ itũũra rĩa mathaithana rĩgũkũrũĩrĩra. Nĩ Ngai ũgwĩkĩra rũirigo kĩgongona-inĩ gĩake, na itarĩ harĩa nja, itarĩ kũrĩa bara rĩbangĩte ngari ciarĩo, no handũ ha gũka inyuĩ na inyuĩ mwarahũke nao mahũndũke mathiĩ makarĩe gĩtheri kĩa mboco na metie kabiribiri kanini matikae gũthũkĩrwo nĩ nda, tondũ ona mbeca cia nyama matirĩ. Ugai ameni. No gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kĩroka moko-inĩ manyu. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akiuga tondũ nĩ menyihia na nĩ manjigua nĩ ngũmahonokia. Andũ a Ngai makĩigua, mũnabii wa Ngai akĩigua, no Sisaka na matereba make matiamenyire ũrĩa kũra, matiataũkirwo ũrĩa kũhana. Bwana asifiwe sana. Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire kĩgongona, Ngai agĩkorwo nĩ airigĩire Jerusalemu, nĩ tondũ nĩ magĩire karĩko. Nĩ ihinda rĩa gũcokerera Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, tũgoce Ngai ũrĩa we. Ugai Ngai ũyũ nĩ mũtheru na ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Semaia mũnabii wa Ngai, haleluya, akĩmenya Jerusalemu nĩ yeka atĩa? Nĩ yairigĩrwo. No mũthamaki arĩ raini-inĩ akĩhĩ, Jerusalemu nĩ ngũthiĩ, nĩ mekũnjĩtĩkia, nĩ mekũnyona, nĩ mekũngũrana, watajua. Haleluya, haleluya. Ithuĩ twaragia ũhoro wa ũtatũ mũthe, Ngai ithe na Ngai. Tũtiaragia ũtatũ wa thĩ, twaragia ũtatũ mũtheru, Ngai ithe na Ngai. Na harĩa tũrutĩte ũhoro ũyũ nĩ harĩa gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ, harĩa he maĩ ma gwĩtha na ũhonokio noho. Bwana asifiwe sana. Na tũkiuma hau, haleluya, ona tũtethambĩte na thabuni, ona tũtethambĩte na detergent, ona tũtarĩ na macia magarũrĩra merĩ, tũkĩhĩtũka andũ nĩ marĩũranagia, andũ aya nĩ akwa thaka ũũ. Ona waga kuga ameni uguo nĩguo kũ. Haleluya. Tondũ tokoraga kuga ameni nĩ ũi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩtũthiĩte wega. Haleluya. Mwathani agocwo. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Ngai agĩtĩkĩra kũmahonokia matukũ manyinyi mathira, namo marakara makwa matitwo Jerusalemu, marakara ma Ngai matigũtũkinyĩrĩra. Umai mwĩthare. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kanana. Haleluya. Nĩ kamũra-inĩ gake. No rĩrĩ nĩ megũtuĩka ndungata ciake, nĩgetha mone harĩa ngũrani ĩrĩ ya kũndungatĩra niĩ na gũtungatĩra athamaki. Haleluya. Take tũcokere. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ igũkũrana. La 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 la
Bwana asifiwe sana. Ati andũ aya nĩmekũmenya ngũrani ya gũtungatĩra Ngai na gũtungatĩra athamaki. Na niĩ ndoiga gĩkĩ no gakĩandĩkĩirwo kwa mbere ya Nding'ũri, no gakĩrĩ mũrũ wa Ithĩra wandĩkĩte gĩkĩ, no gakĩrĩ we, no gacũcũ wanyu arĩ ho gĩkĩandĩkwo. Tathoma hau kamũra-inĩ ga 8 ũnjĩre kana gĩaku kĩroiga ta gĩakwa, no njĩre na ũnjĩre ũtuĩte gũtungatĩra kĩ. Tacokerai rĩngĩ. Mũroiga wega tarĩ inyuĩ mwandĩkĩte, tacokerai. Kinyiai hau, nĩmegũtuĩka ndungata cia mũthamaki ũcio ũthiĩte kũnyita Isiraeli mĩgwa. Thiĩ na mbere. Atĩ nĩgetha mone harĩa ngũrani, nĩgetha mone harĩa ngũrani, nĩgetha mone harĩa ũtiganu, nĩgetha makũrane matige gũikara ta nyamũ cia gĩtha. Ũmenye kana nĩ mũthamaki, kana nĩ mũthamaki ũgũtungatĩra, kana nĩ Ngai. Ihinda nĩ rĩaku ũmenye nũ ũgũtungatĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngai akĩmarekereria magĩthiĩ moko-inĩ ma mũthamaki ũcio, no Ngai akiuga nĩngũreka mamũtungate, na arĩa mekũndungata mandungate, nĩgetha mamenye kũrĩa ngũrani ĩrĩ, na matue matua kana nĩ thĩ megũtungata kana nĩ niĩ megũtungata. We watua gũtungata kĩ? Haleluya. Tareke ngwĩre rĩu ũmũthĩ tũkire kũrĩkĩrĩria covenant prayers. Ngai nĩegwĩkĩra ngũrani, na we ũkire, na we tũrutanĩtie nawe kĩambĩrĩria nginya haha, nĩegwĩkĩra ngũrani gatagatĩ-inĩ ga thĩ ĩno yothe. Ũru ũrĩa wothe ũgũkora arĩa mainamagĩrĩra andũ athĩ, Ngai nĩegwĩkĩra ngũrani we ndwĩkũhutia. Ngai nĩegwĩkĩra ngũrani kũrĩ andũ arĩa othe mainamagĩrĩra, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya. Nowe ũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ, we ũtahũthagia, we ũtairaga kĩgongona kĩa Ngai, amũkĩra ngũrani kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, amũkĩra rũirigo rwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na nĩgũkũgĩa ngũrani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩgũkũgĩa kĩ? Nĩgũkũgĩa kĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩgũkũgĩa kĩ? No gwĩkĩra ngũrani. No watũma andũ aya mone nĩnga. Haleluya. Ngai arwekĩra ngũrani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai ekĩre ngũrani kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igongona iria ciothe irĩ mũhuro wa riũa, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai wĩkĩre ngũrani na ũreke kũmenyekane Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ ũrĩkũ. Ĩkĩra ngũrani nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na tũtigwĩka ũndũ tũkenie kĩ? Tũtigwĩka ũndũ tũkenie? Tacokera iraini ya 8 na rĩtwa nĩ mwamenyita wega mũthome na hinya na mwananĩrĩre. Nĩraigua kiugo kĩu gĩkĩingĩra? Nĩraigua ta kĩragũtonya? Na kũrĩ andũ matarĩ marataũ? Kũrĩ andũ matarĩ kĩ?
kuri andu mataranyi ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu Ngai tuteithie ndi uria hagithia ndiro wariganire kwende ndaciwe ngana uria mundu aragikura Bwana asifiwe sana Ngai arwekira ngurani iguru ria muciĩ waku hema-inĩ ĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩte tũingĩre thĩinĩ wayo kĩgongona kĩrĩa Ngai atũmĩte tũkorwo twĩ thĩinĩ wakĩo Ngai nĩ egwĩkĩra ngũrani na mwaka wa 2024 no mũgoko haha mwaka ũkiuga ũkomanĩre muge niĩ nĩ nyonete ngũrani nĩ nyonete Ngai agĩkĩra ngũrani gĩkuũ nĩ gĩkuongerereka mwaka wa 2024 Metino ya barabara nĩ ikuongerereka mwaka-inĩ wa 2024 ikuũ cia mĩrimũ nĩ ikuongerereka mwaka-inĩ wa 2024 no ũguo tiguo Ngai ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa kanitha waku ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa andũ aya ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa athuri aya ĩkĩra ngũrani igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ĩkĩra ngũrani na andũ aya ũreke mamenye nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana uga Ngai njĩkĩrĩra ngũrani niĩ hamwe na nyũmba yakwa tondũ ndigũtũmũkĩra mothamaki ma thĩ ndigũtũmĩkĩra athamaki a mabũrũri we nĩwe ngũtungatĩra ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka atĩ we nĩwe ngũtungatĩra we nĩwe ngwambararia we nĩwe ngũtũgĩria ndagĩa karĩko nawe ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ igweta ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya ndigũtungatĩra andũ arĩa marĩ hinya ngũtungatĩra Ngai ũrĩa we na ndagĩa karĩko nawe na ndigũthũkia karĩko gaka niĩ hamwe na nyũmba yakwa ngũtungatĩra Ngai ona thĩ yothe ya kũrega ona andũ a makanitha magarũrũka niĩ ndikũgarũrũka ngũtungata Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ng'aragu ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ tondũ wa andũ gũthamakĩra andũ arĩa angĩ Ngai arogũtigithũkania nayo Ngai arokweherania nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we nĩ twagĩa kĩrĩko nawe atĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai nĩgetha kũmenyeke Ngai ũrĩa tũratungata nĩ ũrĩkũ arĩa megũtungatĩra mothamaki ma thĩ nĩ mamatungatĩre arĩa megũtungatĩra ngai cia Baali nĩ macitungatĩre nowe tungatĩra Ngai nĩgũkũmenyeka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ nĩgũgũtaũkĩka Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ ciana ici ikĩrekereirio ruo-inĩ na ikuũ-inĩ nĩ ndamakanja Ngai we waiguire ihoya rĩa Danieli ũkĩgarũra mũbango ũrĩa warĩ kuo Babuloni garũrania mũbango ũrĩa ũbangĩtwo bũrũri wa Kenya nĩ ndaũthũkangia Mwathani nĩ ndaũharagania ithuĩ tũtuĩte itua rĩa kwaga gũtungatĩra athamaki a mabũrũri tũgũtungatĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ ndatua matua ma kwaga kũrũmĩrĩra athamaki a mabũrũri ngũrũmĩrĩra mũthamaki wa athamaki mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ acenjagia mũthamaki ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matuĩte matua magũkenia andũ a thĩ magũkenia athamaki a thĩ wetua matua mega na marũmu magũtungata Ngai wa igũrũ Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka Mwathani arogocwo mũno rekei tũikare thĩ hanini Bwana asifiwe sana nĩtũthiĩte wega kamũnogire nĩmũnogire
Bwana asifiwe sana. Kiria gigitu gitigotunyano, kiria gigitu gitikoywo, uthamaki witu ndukura. Mwathani arogocwo. Tatara mieri ĩrĩa ũkoretwo kĩgongona-inĩ, Monthly Prayers, ũikarĩte thĩ wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno a itũũra rĩaku mathikĩtwo, kũrĩ andũ aingĩ me mathibitarĩ, kũrĩ andũ aingĩ monjete, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, kĩgongona gĩkĩ ndigũthika andũ akĩo, ndigũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Gũtirĩ atumia mekũhunĩra Labour Ward, nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ aciari megũthika ciana ciao, nĩ ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, nĩ ndaregana na ikuũ ciothe cia ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ ruo nĩ rũingĩ mwaka-inĩ wa 2024, maithori nĩ maingĩ, ndũkareke andũ a kĩgongona gĩkĩ marĩre, ndũkareke tũrĩre mũthamaki wa thamaki, ndũkareke tũgerere ruo-inĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke athuri aya magerere ruo-inĩ rũrũ, ndũkareke atumia aya magerere ruo-inĩ rũrũ. Aya tio marutĩte magongona mohoi wa mĩhianano, magongona marĩa marutĩtwo mohoi wa mĩhianano, twamacokia kũrĩ ene mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya matuĩte matua ma gũtungata Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Nĩ twagĩa karĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ, tũtigũtungata thamaki ya mabũrũri, tũtikũigua ũrĩa maroiga, no tũkũrũmĩrĩra Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, tondũ Ngai nĩ Ngai. Thank you, Lord. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3, barabara ciothe irarora kũrĩa Shiro, nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani ũyũ, nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre, tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githiri, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Ũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũkũ ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga,
iguru riothe rigicaya rikiuga uiya wakwa i kai kuria thi kuri na haroi kuona mucukaniriri wa ariu na ari aithe witu ni aharurukio kuo kai kuri na haroi na nigetha hakinye hau uririkane Saitani ni mangethanire na muraika Mikaeli. Saitani akiarahuka na araika ake nake muraika Mikaeli akiarahuka na araika ake bara ikigia matu-ini uguo Ngai witu ni mumbara ndukanamakio niki. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nĩ ũgakinya tene. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-inĩ citũ cia ukinyanĩria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa maturigicĩirie. Kuhoro makiria aranĩrĩra ithuĩ kugerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima.